nĩ mũgũnda wa eka 2,800 na ũrĩa ũrehete njatũkano na ngucanio nene itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kibiko kwa mĩaka mĩingĩ, makĩria ma andũ 1,000 makĩenda kũmenya harĩa he hao. Ngucanio ĩrĩa ĩninĩtwo nĩ kamiti ya kuramata maundu megii mugunda nĩyo NLC thutha wa gwĩtĩkĩria aikari aya magayane mũgũnda ũyũ. They have given us the book number where they had registered the receipt of that particular document. And when it is missing, it is either twofold. How did they get? Issuing of a certificate of incorporation must be signed by the CS. Oho aikari mwena ũyũ nĩ makenereire itacokia rĩrĩ makiuga nĩ rĩkũninokia mwena ũyũ amu nĩ gũtũmete kĩũthii wa na mbere, kuona atĩ kwa mĩaka mĩingĩ gũtirĩ mũndũ ũkoretwo agĩikara gũkũ ona kana kwĩjorithia. Ardhi haiwezi kuwa yako kama hauna cheti. So tunataka tulilie serikali wamshike parandai, atugawie hii ardhi, tupate title deed zetu, tukae kama wenyeji. Kwa sababu saa hii tunakaa kama squatters. Wona mũgũnda ũyũ warĩkia kũgaywo, ĩka 400 ĩratigwo wĩta mũgũnda wa mũingĩ na wa gwaka barabara. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njenga, Wambui.